rĩrĩa wambĩrĩirie mũthenya waku nginyagia haha tũkinyĩte rĩ, nĩ njũĩ ndũnaga kuona mũrĩu thĩinĩ wa mũthenya waku. No nginya ũkorwo nĩ ũcemanirie na mũndũ ũnyuĩte njohi handũ kana mũndũ ũhũthĩrĩte ndawa cia kũrebia ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ta rĩu ũguo harĩ handũ ũgeraga ũguo ũkaigua kamũrukĩ kau na kũndũ kũu nĩ kũgucagio kĩndũ kĩrĩa gĩkananie kana bangi. Kana ũgakĩra ũguo ũkona andũ airĩ aingĩ thĩinĩ wa itũra kana harĩa ũraikara ndwaga kũrigicĩrio nĩ andũ maikarĩte ũguo ũkona ũyũ ũguo aikara kĩmũthemba kĩu nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia. Ningĩ nake Mũgĩkũyũ akorotwo mũno na nĩ mũno mũthuri Mũgĩkũyũ akorotwo mũno nĩ rũrĩrĩ akerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ na inyuĩ athuri yuthi itũ ĩrora atĩ nĩ tondũ mũthuri Mũgĩkũyũ nĩaregire kuoya ikinya rĩa gũtuĩka kũgĩa na mentorship. Atĩ tondũ o handũ macemania handũ athuri erĩ kana atatũ macemania Agĩkũyũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ rwitũ mahingũraga buti mũratina ũkaigĩrĩrwo metha-inĩ. Koguo ũrona ngari cirorũra na mĩtũngi ya mũratina kana ngari cia bara irorũra ngari cia bata mũno irorũra na mĩtũngi ya mũratina. Kana hihi ũgakora nginya ona hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ magongona-inĩ watwara ciana happy Saturday, ũthiaga na ciana mũgathiĩ karabu, ciana ithakagĩre harĩa nawe na mũtumia waku kana na andũ aku arata aku mũnyuagĩre harĩa. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũnyihia tũranyihia ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kana nĩ kuongerera tũrongerera kana tũgwĩka atĩa nĩgetha hihi ciana ici citige kũrĩra kũu, kana andũ agima nĩ atĩa mekwĩrwo aya me thĩinĩ wa kana aya marenderie ciana tondũ citiendagio nĩ nyamũ, ndawa ici ciendagio nĩ atumia na athuri o ta niĩ nawe. Koguo tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnini ũhoro ũyũ. Ĩyo nĩyo ndereti ya mũthenya mũthĩ na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Kamau nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ JKUAT, na tũrĩ na Samuel Ngũnjiri nake nĩ evangelist wa gũkũ parish ĩno ya Ngorano Parish, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega rĩngĩ. Ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ mũiguĩte wĩkuo gũkũ thĩinĩ wa Ngorano? Thengio mũno. Koguo tũrĩ kũrĩa kwagĩrĩire na tũrarĩrĩria maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria. No tũtanathiĩ na mbere nĩ njũĩ nĩ mũigua ndagweta atĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Ngorano. Koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Reverend Douglas Mũchina ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni kũndũ gũkũ gwĩtagwo PCA Ngorano Parish, nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na gũtũhe ũikaro, na Ngorano Parish ĩrĩ thĩinĩ wa Kĩganjo Presbytery kũrĩa Mount Kenya Region. Koguo thengiũ mũno andũ a Mount Kenya Region. Rekei twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya ũmũthĩ. Joseph, twĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa ndawa cia kũrebia rĩ wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kana nĩ kwĩyugithia tũreyugithia? Tondũ maugaga nĩ mwaragĩrĩria maũndũ tokorwo matirĩ kuo, nĩ twaninire ka ũrĩ o kuo. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa andũ a Nyĩrĩ nĩo na atumia arĩa me gũkũ wa kĩama itu, nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa athuri arĩa me gũkũ wa nyuawa. Thengiũ mũno. Njeri nĩma nĩ wauga ũhoro wa ndawa cia ndũgũgio, njohi na ndawa iria ingĩ citũgũgagia andũ thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, na makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ kĩa Afrika, Kenya nĩwe tongoretie na ĩna 31.7%, atĩ gĩkĩro kĩa 31 harĩ igana ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie kũnyua njohi thĩinĩ wa East Africa, tũkarũmĩrĩrwo nĩ andũ Uganda magatũrũmĩrĩra na 28%, kana gĩkĩro kĩa 28 harĩ igana. Koguo Njeri hakũnyua nĩ tũkĩnyuĩte o wega. Twacoka tuoka thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, nĩ twĩkorete tũtongoretio nĩ andũ a Kĩrĩnyaga with 71%, tũkarũmĩrĩrwo nĩ Nyandarua. Nyĩrĩ nĩ tũkwĩrwo nĩ mũikari wa gũkũ na ithuĩ tũkinyĩtie ha. Gwakinya nĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia na athuri, athuri tũnyuĩte nginya 53%, atumia nao magagĩtuma thutha na gĩkĩro kĩa 8 harĩ igana. Na haha tiho twetagia gender equality, gwakinya nĩ ũhũthĩri wa ndũgũgio, twetagia nĩgetha tũikaranie njohi ĩno ya ndũgũgio. Koguo Njeri kũringana na statistics ti kwĩyugithia, ti drama na ti video, nĩ tũraciĩka atĩa, nĩ tũracihũthĩra. Harĩ ũndũ ũkoragwo ũgomeire mũno Kenyans na nĩ twerwo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa njohi, na ũgakora atĩ Akenya aingĩ mũno nĩ marahũthĩra njohi kũringana na ũthuthuria. Rĩu nĩ ngwenda ũtũtarĩrie atĩrĩ Samuel, gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Ngorano tondũ mũikari wa gũkũ rĩ, andũ nĩ marahũthĩra ndawa cia kũrebia? Thank you mũno Njeri.
ndamugeithia inyuothe mũrĩega. Turega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũhoro wa ndawa cia kũrebia wĩkuo ona itũra rĩrĩ, mũno mũno nĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi. Ũngĩrora gũtirĩ handũ hatarĩ na center ĩna kĩrabu harĩ center ciothe, shopping center. Ũnyui wa njohi nĩguo igũrũ mũno, nĩguo ũranyuo na andũ rathundũkania, kana nĩ atumia, kana nĩ athuri, kana nĩ andũ ethĩ. Andũ othe nĩ maranyua njohi na njĩra ĩrĩa igũrũ mũno. Kĩndũ kĩngĩ kĩrahũthĩka mũno nĩ thigara na mbaki ya iniũrũ. Ngwĩciria nĩ ũndũ ciĩna raithi na nĩcio cia available mũno. Ũhoro wa mĩraa ti mũno na ũhoro wa bangi ti mũno. No njohi na thigara na mbaki ya iniũrũ ĩyo nĩyo ĩrahũthĩka mũno itũra rĩrĩ. Aikari a gũkũ Ngorana ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kana ndũgũgio nĩguo ndaigua ciĩtwo wĩkuo thĩinĩ wa kũrĩa o mũndũ aumĩte itũra rĩakwa. Nĩ ngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega Njeri na atarani acio angĩ. Ũhoro wa ndawa cia kũrebia kana ũnyui wa njohi ona ũnyui wa bangi wĩkuo na wĩkuo kwa wũingĩ, tondũ ũrakora mwanake oroĩ nĩ agĩire gĩko, arathirwo mũkĩra wa bara akuona, ũkarigwo mwanake ũyũ nĩ ndũ arekire. Wona ũtonete bangi na ũtecirĩtie ũhoro wa ũgeciria either nĩ ndawa ya kũrebia anyuĩte kana nĩ bangi. Ngĩenda kũheana karũgano kanini ka mũndũ wanyuĩte bangi rita rĩa mbere, tondũ bangi mũndũ anyua ahanaga ta agĩa na guoya gwĩtigĩra andũ. Mũndũ ũcio athire harĩa amenyerete gũthiagĩra harĩ na rũĩ, na rũtiarĩ rwariĩ mũno, rwarĩ na kahiga o step tu ũrũge mũkĩra ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩa akinyire ho tondũ nĩ anyuĩte bangi rĩ, onire nĩ agũtwarwo nĩ kĩrũĩ kĩu kĩnene biũ, akĩruta nguo, aruta nguo agĩtigwo na gacati akĩigĩrĩra kĩande, mũgutho akĩruta akĩigĩrĩra kĩande agĩtigwo na tũrĩa twa thĩiniĩ, agĩcoka na thutha ta makinya 20 eharĩrie nĩgetha arũge. Akinya ho agatindimũka, agacoka na thutha akona nĩ ngũgwa nĩ ngũtwarwo, rĩu niĩ ndatwarwo Indian Ocean. Nĩ tondũ anyuĩte bangi akanyua na gĩthimi kĩrĩa gĩtagĩrĩire, although tikĩũĩ kana kũrĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Acoka arĩa onire rĩu nĩ agũtwarwo rĩ, aruta nguo atobokire rũĩ, agĩthiĩ gũkinya akĩigua arĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩu agĩkĩrigwo atĩ ũkaĩ bangi ĩno nyuĩre ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo kĩ? Akĩringa. No kũrĩa athire, Njeri reke njĩtĩkĩria njuge haha, harĩa akorire andũ maikaire thĩ nyũmba na nĩ manyuaga indo ciao athuri, harĩa aikarire handũ gakona-inĩ akĩheo gacituru, no aikaraga ehithĩte na gacuba ga soda ũguo, tondũ rĩu areciria ehithĩte biũ ndaronwo nĩ andũ, nĩ ũrĩa aiguire guoya. Koguo ti kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ gĩgũthũkia kinya meciria maitũ. Koguo ũnyui wa bangi wambĩrĩirie tene, tondũ ũcio nĩ mũndũ warĩ wa rika rĩakwa waheaga karũgano kau ũrĩa ekire, na ndacokire gũkanyua bangi rĩngĩ. Koguo anake aitũ na youth aitũ na Gen Z tũrani from the others ũrĩa mebihivaga manyua indo icio cia ndũgũgio. Thank you. Thengio mũno tondũ nĩ atwarithia na mbere. Nyambe njoke kũrĩ Newton kũrĩ Joseph Kamau ũtarĩrie atĩrĩrĩ, niĩ ndaneyũria kaiguaga thĩ, tondũ ndũngĩorota handũ uge atĩ cikoragwo harĩa kana cimeragio harĩa, no bangi ndũkoraga, tuonaga o igĩcinwo hĩndĩ ĩrĩa yanyitwo nĩ borithi, tukona ya mundio mwaki mũgũnda, no yarĩkia kũmundio rũciũ kaĩ no ĩkendio ona ĩyo ĩramundio tu ĩrendio Nairobi. No ũgũtocokerie thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Reke twambe tũtithie hanini. Ndereti tu ya muthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, ndawa cia kũrebia, na nĩtũtanatithia nĩtweyũria atĩrĩrĩ, ndawa ici cirauma kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũcokia. Onawe thĩinĩ wĩ hau mũciĩ rĩ, ta tũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũnjĩre ndawa ici cia kũrebia ciumaga kũ, nĩgetha tũmenyithanie, nĩgetha tũmenye kũrĩa harĩa tũkũrorereria effort itũ ya kũnina ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Koguo ingĩra thĩinĩ wa WhatsApp, page itũ ya Facebook nĩreke twaranĩrie, Inoro TV, kana ona yakwa Njeri wa Kamau, tiga ndũmĩrĩri nguhĩ. Ona namba page ĩyo nĩrĩ WhatsApp, ũria kĩũria gĩaku. Ndawa ici irauma kũ?
Njeri ngwiciria tukiaria uhoro wa ndawa cia ndugugio ni wega tuthathaũre atiriri kwi ndawa cia ndugugio iria njitikiriku na nicio cietagwo legal drugs na riu ringi ni ugukiaria uhoro wa kindu ta thigara toguo mutarani auga ni ukwaria uhoro wa njohi no kuri ndawa icia na ni twahe uhoro wemwe weo ta Kenya nditikirikite utumiri wa bangi icio tucietaga illegal koguo ndawa ici riria uthuthuria uria wikitwo ni wonanagia ndawa ici ni ciumanagia kana ndawa ici cia ndugugio ni ciumanagia na arata no akorwo ni murata ukureheire no nake no nginya angiko haria arutite koguo kuri andu metagwo peddlers kana endia acio aria aingi ao makoragwo gatagati-ini gaitu kuri o aciari makoragwo makiendia na nio mahuthagira ciana ciao gucabirisha nginya mathukuru na kwenderia arata ao kau ni kaundu ka ucio ni undu wina ugwati muno ati uratuma mwana guthie kwendia ndawa ici kana gukinyiria ciana take ndawa cia kurebia na we ni mundu mugima guku thiini wa itura ria Ngorano ndawa ici ungihota kuga ino wage gukimenya biu no ungihota gutariria ri urona ta ndawa ici cia kurebia kana cia ndugugio ciumaga ku nigetha ingigakinyira ayuthi. Thank you Jerry. Ungirora uhoro wa ndawa cia kurebia ta njohi ndauga o handu hena center ni gukora hena kirabu na mundu tekota gukinya kirabu ri hatingiaga andu aigana ona medindagira njohi yao nyumba imwete muratina na njohi ringi magethondekera undu mekuhota kugia na njohi ya raithi mekuhota kumekinyira mekunywa mehithite undu mekunywa uria ringi makiritie nginya mathaa maria makiagiriire undu uria ungi ni ta indo ta thigara icio ni cigi supplyagwo matuka-ini tondu ciana ta ciatukire certified ugakora cina distributors aria matwaragwo matuka-ini o matuka-ini no indo ingi ta bangi icio cikorwo cihithanitio muno cikoragwo guku andu-ini na riria ciraumira andu-ini ri handu utangihota kumenya nduka iria yendagia bangi ri ni weno ona ungitwarwo civu kana thigari ciume thutha itingihota kuga haha niho hendagirio no cikoragwo ringi mihuko-ini cikiendio kana cigokorwo cihithanitio na mundu akiendia kindu kingi ringi no ukore huka akiendia kindu ta mithiguiti no ni ahithanitie bangi haria na ndungihota kuga huko uyu niwe wendagia koguo icikoragwo guku andu-ini riu no tunyitire ringi gikundi kiria kirahuthira mundu anyitete nakio angihota kurio kuigua mundu anyitete kugerera njira ino kana njira iria ingi. Thengio muno niki kiratuma andu mahuthire ndawa cia kurebia na ngwambiriria na muthuri ukwendete kugweta kaundu o kiambiriria-ini twambiririe nawe. Njitagwo Evans Mwangi kuma kuria Cieni na undu uria ingiuga ni ati andu anini ni marehenia ati wanyua njohi kana wahuthira ndawa maisha ni maukiagira makiria ya uria mari kana ringi ni ukuhota kuona maisha mari mega ukira uria ureciria no kuu no kwihenia ndawa kiria igwika no gukuhenia kwa ihinda inini na iguthukirie maisha nginya muno makiria uguo ni wega tumenye ndawa itingituteithia ona guti undu ingituonithia ati mwegega na athuri aria akuru na andu aria akuru hanini gutukira ni wega wona mundu munini taraka maundu different no rekaga ni wega uga take time ukamuria no sense ni ndawa ni wega ukamukondemu no gakondemu ndawa iyo no kungikira mana ukihuthire nginya authorities nigetha tugerie gu streamline muturire wa mundu ucio na tugerie kunyihanyihia unyui wa ndawa cia kurebia. Asanti. Ni thengio muno ndu wa woni waku ni ngucoka kuri o inyue nigetha ndimurie ndawa ici cirahuthika niki na ndrona ni urathekathekia koguo we niwe kwamba kugunengera kamero we uri haha mbere no ngomba kuria Newton ni agweta uhoro wa Joseph hari agweta uhoro wa riri ati aranyua nigetha atige gwiciria kana atige kuona maundu uria mahana iyo niyo itagwo na githungu escapism kana ndirahitia ni kugeria kurira undu uria ura kiundu kiria gigukorete no tungiambiriria o haria woria itumi icio he gitumi twitaga psychological ringi no ukorwo githumbuka meciria na wina ruo rwa ngoro na makiria muno yo uri uraigua koguo mundu ehenagia atiriri wona tondu ni ndahitirio ni Njeri na ndingihota kumwira ni ahitiria nigetha hote kumwira nguthie nyua ndugugio njuke nigetha Njeri ngamwira no Njeri woka kunjira ndirakurumire ngakwira ndirari muriu nona koguo no ni ruo ruria rwi ngoro koguo gitumi kimwe kiria woria ni tondu wa meciria ringi ni utindikiriirio ni meciria fulani kana maundu ni magutindikiriirie undu ucio ngi naguo muno ringi ni ngwataniro yaku na andu
gukorwo etari njega koguo kehenagia atiriri tondu mutire na ngwataniro njega na ndui wanyua ugeciria ni ukweheria kiundu kiu kana ruo ruu kana ni ukurehe ngwataniro niguo twerwo ni muthuri ucio atiriri ugeciria undu ucio guko gwa kahinda wa kuriganirio kahinda kanini no riria wacoka nomo wacoka uria wagiriire no uriririkana ndeto iri gukora akorwo urari na thina wa mbeca ni ugukora undu ucio ungi andu ni manyuaga ringi wina ruo ni undu wa kindu twitaga existing medical condition wahota gukorwo wina ruo rwa mwiri no mundu agakuhenia agakwira wanyua ici nicio igukwehereria ruo no ruo ruu ruguko kahinda kanini kill nerves kanini no riria ugacoka nomo na nikio koraga mundu hingo ciothe nyoto ucio tondu ruo ruu no ruracoka ni uguthie na mbere na gwika ati no kiu auga riri mundu ni akigeria kurira maundu maria me mama kana kindu kiundu kiria ki mbere yaku no akorwo tariu ni gikuo gioka ndungihota gukieherera jeri ni undu wa gukorwo ati ni wanyua igukuririkaniria ndagika iyo no mundu ucio wanyu mwendwa waku uragutigire kana mundu ucio gutigite undu ucio kwambiriria haria no twakikinya ni kihonia ni tukuga tugwika atia nigetha maundu macio uhote kudeal namo tutaneyuria hau reke njoke kuri ya yuthi aria twina uthini wa tabarira itu muthenya umuthi niki kiratuma uhuthiri wa dawa na no ngurie nginya atumia na athuri tondu athuri ni moroteirwo unyui wa njohi na uyuthi moroterwo uhoro wa gukunya ni gukunya mbake na fagi na watumia moroterwo uhoro wa unyui wa njohi koguo reke nyambiririe na andu ethi Rito ni Derito wa njohi kindu kimwe gitumaga ayuthi matumire ici dawa so unakutanga mathi hado ta function let's say kuna ratish kwena county so nirakora mundu nadatumagira lakini anaona watu wengine wanakunywa so akauga onanie bugire hore sipta igire kana ithatu jigore ratist so kutoka hapo anakuwa addict ndenda kumwira ratish kuria gwitu Juja na arata kwa arutu aria tukoragwo no ratish ni muratina no ti muratina uria wa kawaida urugitwo ni muthuri mugikuyu ni mutukanie na dawa ingi cia ndugugio agekira dawa ta cietagwo amphetamine agekira codeine na cough syrup iyo niyo kuria mamitaga ratish koguo riria mundu ucio anyua jeri ndigutugugia no manyuaga nigethe cike ungeigua makiuga marende cike gwa kahinda karaihu no riu matukanĩtie na dawa icio cia ndũgũgio na ikarehe mathĩna maingĩ mĩrĩ-inĩ kũrĩ mũratina ũrĩa wake wa mũgĩkũyũ haya nĩ twarũngwo na nĩ njugire ũkĩambĩrĩria-inĩ nĩ mwarimũ wa university koguo nĩ atukanaga mũno na andũ ethĩ na arutwo koguo nĩ oĩ maũndũ mao mũno tũthiĩ na mbere itũmi ingĩ iratũma rĩtwa rĩakwa nĩ Mũrioki na toguo mũrata wakwa Fredo auga nĩ etagwo peer influence no mukore muri riu tugeta irathi-inĩ citũ muri arata wakinya weekends nginya mundu tanyuaga no atuike influence tondu aria angĩ nĩ marĩ koguo on top of it gwiciria kuri maundu mangĩ ta stress na stress no yumane na maundu ta mathomo maitũ tuge course nĩ kũritũhĩire mũno decide no abuse drugs kana ginya relationships na maundu mangĩ ginya takwaga mawĩra harĩ ithuĩ ayuthi kugeria kũrĩra maundu mau alright tuge na mutumia ũmwe nĩgetha tuthiĩte hau hangĩ Rĩtwa nĩ Margaret wa Mwangi kuma Cieni niĩ nguonaga ona ũhoro ũcio wa tuge ayuthi gũkorwo makĩhũthĩra indo icio rĩ ta onaguo ũcangagĩrwo nĩ aciari we wĩ mũciari rĩngĩ nĩ ũhũthagĩra thigara nĩ ũhũthagĩra njohi icio no nĩ ũtũmaga wanakorwo ũgĩtũma mwana ũcio waku agathiĩ gũkũgũrĩra rĩu mwana ũcio waku ona angĩkũra ũcoke ũmwĩre kĩndũ kĩu ti kĩega rĩ na we wanakorwo ũkĩhũthĩra rĩ no etĩkie kweri kĩndũ kĩu ti kĩega maugaga magerie tondu ona mwana waku ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgacoke kũgera haha kana ona kũrĩa tũthiaga tũkora andũ mandĩkĩrwo ũciko njoe hapa no nĩho andũ mekaga atĩa nĩho andũ mathugumaga thengiũ mũno reke twambe tũtithie hau nĩgetha tũcokereria tũtirihe nderetu ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũmenya atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnyihie ũhoro wa ũhũthĩri ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa matũũra maitũ tũthaka indaga
twarĩrĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia na tũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũnyihanyie thĩinĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na nĩgetha ciana citũ cigatuĩka andũ matukũ mao ma future. Nyambĩrĩrie na Samuel Ngũnjiri njũrie atĩrĩrĩ effect cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na tũgwĩka atĩa ĩrĩ solution nĩgetha tũnine ũhoro ũyũ especially itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ngorano. Thank you Jerry. Ndawa cia kũrebia ti thubu. Ndawa cia kũrebia ciũkaga gũthũkia mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo wa mbere ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũthũkia, nĩ tũgũkorwo tũkĩrehera mĩrimũ mĩingĩ tũgathiĩ na mbere na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩhota kũruta wĩra rĩrĩa ũnyuĩte ndawa cia kũrebia nĩ gũkora mũndũ nĩ abutirwo nĩ tondũ nĩ acereirwo rĩmwe nĩ kũingĩra wĩra, rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũtĩrire nĩ ũndũ wa ũrebi. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwĩhenia gwa kahinda kanini tũkageria kũũrĩra maũndũ atĩ ũranyua njohi nĩguo ũnine stress. Na kuo kũnyua ndawa cia kũrebia nĩ ta gũcina nyũmba nĩguo ũingate rwagĩ. Koguo nĩ gwĩthũkia tũrethũkia makĩria tũgĩciragia atĩ nĩ kũũrĩra tũrorĩra kĩ stress. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ kaba mũndũ kwĩyaria harĩa na thĩna gwetha mũrata kana gũcaria kĩũndũ kĩngĩ ũngĩka gĩgũtũma ũtuĩke engaged nĩguo ũhote kweheria meciria maku harĩ ũrebi, tondũ ũrebi ũkaga nĩ ũndũ wa kamũtindũ ga gũcokera ndawa ĩrĩa ũranyua. Thengiũ mũno Samuel Ngũnjiri, ageni aitũ na thĩinĩ wa studio harĩa thutha biũ. Njĩtagwo Charity wa Wanjohi na thengiũ Jerry, nĩ ngwenda kwarĩria anake na airĩtu aitũ anini ndĩmere atĩ ũhoro wa kũnyua ndawa cia kũrebia ti solution thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Koguo ngenda kuma advice mũndũ athure mũrata na njĩra njega, tondũ nĩ ũrakora mwanake athurĩte mũrata ũyũ oĩ nĩ mũrata mwega but agacũngĩrĩra gũkorwo maũndũ marĩa mũndũ ũyũ areka nĩ ma kũnyua ndawa ici cia ndũgũgio. Koguo ngenda kwĩra ayuthi aitũ memenyerere rĩrĩa marathura arata, magathura arata mangĩmateithia. Thengiũ mũno. Mũgeithie inyuothe mũrĩega hamwe na Inooro TV. Njĩtagwo Gaturuku Geoffrey Kakwerenge. Ũhoro wa njohi ici iranyuo rĩu rĩ, tikĩkĩo twanyuaga, twanyua njohi cia mĩratina na itiarĩ mũthemba wa cukari, ciekagĩrwo ũkĩ na igwa ikamĩirwo tukamĩirĩrwo njohi. Ithuĩ kwanja twarĩ ũrumbu na gũcimira na kũiya, no ici cia rĩu ti njohi cia kawaida, tondũ irekĩrwo nginya ndawa cia mochari. Naigua na niĩ ta nyuĩte mĩaka mĩingĩ mũno, no rĩu ndĩna kuma ndatiga njohi na mĩaka 47 gĩtiga. Njohi ici nĩ ikwenda gwĩciria ũhoro wacio. Thengiũ mũno. Harĩ mũndũ ũngĩ umana? Aya ndakahingĩrĩrie. Hama rĩtwa njĩtagwo Telvin Kĩbororo, ngwenda gũkũria ciũria igĩrĩ kũrĩ kansũra aitũ marĩ erĩ ũguo. Kĩa mbere nĩ okorwo twanaargue na mũndũ okorwo tobacco nĩ drug, akanjĩra ti drug, rĩu ingĩenda kũmenya precise nĩ ĩrĩkũ. Kĩu kĩngĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ okorwo nĩ addicted ũngĩmenya na kĩ. Tũcokerie ciũria icio igĩrĩ ciũrio no tũhe woni waku wa mũthia nĩgetha tũhinge ndereti itũ. Thengiũ Kĩbororo nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu woria kana tobacco nĩ drug. Nĩ ndawa ya ndũgũgio na ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo nicotine thĩinĩ wayo, kĩndũ gĩkoragwo twĩtaga nĩ kĩohaga mũndũ, nĩ njohi, tondũ o ta ũrĩa ũiguaga mũndũ akiuga nĩ ararĩo nĩ mũtwe atanyuĩte macani. Koguo nayo nĩ ti therũ thĩinĩ wayo nĩ ĩrĩ na chemical ĩtagwo nicotine. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũhoro wa mũndũ ũrĩa wohetwo nĩ njohi, addiction, signs ciake nĩ ici. Mũndũ ũcio mũndũ ũrekaga maũndũ wega akaremwo nĩ kũmeka. Ũguo twaigua mũndũ ũrathomaga akorwo nĩ mũndũ mũnini akaremwo nĩ gĩthomo ta kĩu. Akorwo nĩ mũndũ ũrerutagĩra wĩra agaceragĩrwo nĩ wĩra, wamũhe wĩra mũndũ ũrehokeirwo kaũndũ akaga kwĩhokerwo nĩ tondũ nĩ ambĩrĩria gũte maũthĩ ma mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku. Ma njĩra nguhĩ mũndũ ũcio nĩ agaga ũigĩrĩrĩku wa maũndũ ma mũtũrĩre wake. Ngwatanĩro yake na andũ ĩkagaga, ĩkagĩa na kĩagago. Mũndũ ũrarĩ na ũrata na andũ akambĩrĩria gũtuma ũthũ. Ngĩenda kũrĩkĩrĩria mũthuri ũcio nĩ atwĩra atĩrĩrĩ,
nĩ anyuire njohi mĩaka mĩingĩ, mũthuri ũcio aratuhe ngerekano ĩyo nĩgetha we ũmenye atĩrĩrĩ, we wakorire guka wanyu no manyuaga njohi icio, na we nawe no ũgũtige kĩnyuo, koguo gũtirĩ kũndũ, gũtirĩ macindano mũrĩ nayo, we nĩwe ũgũkua ũmĩtige. Na ũndũ wa ma wathiĩ na mbere kũnyua njohi cia ndũgũgio kana ndawa cia ndũgũgio, maũndũ nĩ merĩ, either ũkue kana ekwanange. Itua ti rĩa mamu wanyu, ti rĩa baba wanyu, ti rĩa thirikari, ti rĩa mwarimũ, ti rĩa mũrata waku, itua nĩ rĩaku. Tua itua rĩega nĩgetha rũciũ rwaku rwagĩrĩre. Thengio mũno Joseph Kamau, Samuel Ngũnjiri na ageni arĩa tũma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na ithuĩ. Nĩ mwakenanio